Rĩingĩrĩro-inĩ rĩa thukuru wa anake wa Mang'u gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya aciari kuma kũndũ gũtiganĩte magĩũka kũmathĩra ciana ciao iria iraikarire kĩgeranio gĩa KJSEA ya mĩeke kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10. Mbica ĩno ĩrĩ thukuru-inĩ wa Mang'u ti ngũrani na thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mary Hill o gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa onakuo aciari mekinyĩtie kwa ũingĩ gũka kũrora kana nĩ mekuona mĩeke. Hii shule ya Mary Hill ndio ilikuwa first choice ya huyo mtoto wangu, lakini hakuweza kupata hii shule. Nikafanya revision ya kuchange shule lakini ikakuwa declined. So leo nimekuja physically ili niweze kuona kama hiyo nafasi tutaweza kupata. Sister yangu aliitwa pale Giriambu High School, lakini yeye anasema zile marks alipata anafaa ende national school. Sasa ndo maana tunajaribu juu chini tupate national school, ndo aingie national school, ndo ndoto zake zije kutimia. Nĩ ũhoro ũtũmĩte aciari gũkĩrĩra thirikari makiuga mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa 844 gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kuoneka kĩũndũ ta gĩkĩ. Hatukuwa tunaona mambo kama hii, kuja kutafuta shule ulikuwa unaridhika wakati wa 844. Mtoto akipostiwa high school fulani tulikuwa tunaridhika sote, lakini sasa ukiangalia sasa wazazi ni wengi sana wamekuja kutafuta slot because unawapata watoto wamepita shule, wamepita exam zao, lakini ile shule wamepostiwa haiendanishi na marks zao. Watu ambao wako hapa ni wengi sana, na pengine in future pengine tungeomba serikali iweze ku make sure hii system ni streamlined so that wazazi wasihangaike vile wanahangaika, kwa sababu hii umati naona hapa nafikiri hata ni wengi kuliko wale ambao walikuwa wamechukuliwa na hii shule. Kaunti-inĩ ya Migori thukuru-inĩ wa anake wa Kanga onakuo aciari mekinyĩtie kwa ũingĩ, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ kiuga mahoya marĩa mamũkĩrĩte nĩ maingĩ makĩria na ũguo noguo kũhana thukuru-inĩ wa St Pius Uriri. Mtoto wangu alikuwa ameitwa Day School kule Turkana, na Day School kutoka Narok mpaka Turkana ni mbali sana, na nimetembelea huku niombe nafasi. The requests are overwhelming. So far we have received over 200, but we have a capacity of about 100. So we will pick the request based on performance and how the candidate has performed in a given pathway. We have an overwhelming application from parents who would want to join our schools, 408 so far, where they keep coming. Even now you can see the vehicles outside there. They are looking for chances. But we had declared a capacity of 850 for our school. So hopefully we'll be able to accommodate that 850 if they all come. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ yanĩrĩire mweke wa kerĩ wa arutwo gũcenjia thukuru iria mangĩenda gũthiĩ kũhĩtũkĩra mũtambo ũrĩa ũhũthĩkĩte kuoya arutwo gatagatĩ ga tarĩki 6 na 9 mweri ũyũ. Rĩrĩ arutwo aya mararĩirio kũhũra riboti thukuru iria metĩtwo kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 12. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.